Ni watho uria ugukorwo ari kiguni kinene kuri atumia aria mari na mawira na aria marongithia angikorwo ni ugwikirwo kirore ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Watho uyu utanyitwo kuhinyiriria andikani gukorwo na keheri ka hari atumia mariongithagiria ciana ciao. Watho uyu no uthiete na mbere na kuhinyiriria ati angikorwo kambuni kana mwandikani ari na makiria ma atumia 30 aria marongithia ni mariendekanaga gukorwo nginyagia handu ha gucenjeria ciana ici. Mendekithia mangi ni hamwe na gwakirwo handu hatheru na hatari na inegene, karai ga gwithambira, fridge ya kuiga iria ritikagande, ite na metha, no nginyagia gukorwo na thitima, haraya na bafu na cioro. Kuringana na watho ucio, andikani mariheaga atumia aria marongithia ndagika itanyihiire 40 cia kuongithia kwa ihinda ria mathaa 4. Kwa ihinda ti kambuni nyingi cihotete kuhimbiria ritana ria gukorwo na keheri ka atumia taya, undu uria utumite aingi ao na aria mandikitwo mawira makorwo no ritu hindi ria mari mihango-ini yao ya o muthenya. Ndenda ku breastfeed mwana wakwa nginya kinye miaka 2. No riu gwakinyire bando agikinya tukirikia IBF nio exclusive breastfeeding for 6 months. Agikoro ni akinya bando ni ambia kurega kuonga ni undu wa wira wakwa. Ngegeria kumupush nginya mweri wa 7 akirega pio. Tondo na ko muthenya nderite my house girl aikare muthenya mugima te kumubeirio niguo ngiuga ni gukinya bwaine okay tikire kuonga. Ngikinya mucie tukigeria kumuforce akirira pio akirira tukiona gutiri undu tongeka. Mangiheo keheri ni gukorwo giteithia atumia muno. To mutumia ni aritengeraga kona mwana wake ona akamuongithia. Ni iracafa muno na ringi ni wagire muiritu wa wira, ringi ni urehire mundu okire ringi guthukania maundu gwaku we na ndari na bata na mwana. Riu koguo nawe wi wira-ini nduraruta wira uria kwagiriire. Kambuni ya ukinyaniria guku bururi-ini ya Safaricom ni imwe ya kambuni iria ihotete gwakira aruti ao a wira keheri ta kau, na murugamiriri wa ruhonge rwa ugima wa mwiri kambuni-ini yo Sharon Wanga ni aratariria kiria giacungiriirie o gwaka keheri ka atumia kuongithiria ciana ciao. Kaona tuwatengenezee mahali ambapo mama anaweza kukua huru, aende toe hiyo maziwa, akifika nyumbani mtoto ako na maziwa, mama amejituliza na sasa kila mtu wamefurahi. Atumia aya ni moritie thirikari kuhinyiriria kambuni nyingi guku bururi-ini gukorwo ikirutithia wira watho ucio na gutigirira ni mahota kuruta wira na njira igwete.